Gatagatĩ ka wiki. No ndigĩkoretwo ndĩ na ũru tũrĩ o kuo wega. Ũmũthĩ ndoka ngĩciaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Moses Kuria. Mutha. Araugire to mũhaka andũ mabange family. Araugire kwanza kũu atĩ araugire kũu nĩ kũimwo tonga. Araugire maigua nĩ ũkwenda kangĩ ũkongerera. Endelea. Kwanza araugire atĩ maũndũ ma family mbere twehererio. Rĩu ndoka ngĩciragia ũhoro ũcio ngaiga mũthuri ũcio rĩ angalia gĩrũ no kwarĩrio nake. Ahota gũte andũ aingĩ. Iwa kwarĩrio no. No andũ metĩkĩtie atĩ mwana kana thani yake. No rĩu tondũ thikũ ici gĩthomo nĩ kĩgĩte goro rĩ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ciana ũngĩhota gũthomithia. Nĩgetha cikagĩa na future njega. Mũtũrĩre mwega. Ĩni. Tondũ maũrĩa tũrathiĩ noguo mũtũrĩre ũrathiĩ ũgĩte goro. Nĩma. Na noguo mbeca irathiĩ ikĩendekanaga. Na noguo magai marathiĩ manyihĩte nĩ mũndũ ethere ciana. Nĩguo. Ũguo ndũgĩkĩra mũndũ ũkena ũbuthi hau ũcoke uigue thirikari ningĩ neuganga warora ũguo ndũroreka wĩna thĩna. Rĩu no wega kwĩra andũ ona mũkĩgĩaga rĩ. Manage. Yes. Arĩa kũhotha kũ manage. Yes, correct. No nĩ cici nyatũririkania warĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ũcio ũhoro wathirire. Na kĩhora no ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ nĩ njĩraga andũ aingĩ nĩ wega kũgeria ũndũ tondũ rĩu rĩ ũngĩaga kũgeria rĩ ona andũ arĩa mathiaga gũthaka mĩthako ĩno ya gũikia ya ũtana ndaro ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ nĩkĩ ũtana mĩthako ĩthiagwo Olympic ũngĩaga gũthiĩ gũikia mũguĩ waku rĩ ndũngĩhotana no mũhaka ũthiĩ ũgerie nĩ rweciria kũrũgama gĩtĩ gĩothe gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta siasa gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta siasa nĩ mbeca kana tondũ andũ makũhenagia mũno na ũkamahenia makwĩraga nowe no wĩkinya harĩa wakora ona agent ndanagũikĩria Role mũtumia waku igũrũ ikiria kura yaku nĩ kũiywo kana nĩ ma akwĩra no ũraikuria nĩ kũrĩ na spoiled vote ndĩcirongayo ngwĩciria nĩyo ndĩrahũthire karamu gatune. Karibu sana. Asante. Naona maũndũ marathiĩ makĩgariũraga. Bũrũri-rĩ maũndũ nĩ maingĩ na reke tũingĩre kuo no andũ a Kiambu magaithie na Naikuru na Mũrang'a wĩ kũndũ kũingĩ we kosa weekend ĩno ndĩrenda gũthiĩ Mũrang'a ndĩrenda gũthiĩ kũgeithia andũ a itũra rĩa Kabati handũ hetagwo Santa Mo nĩngakorwo kuo njuma ĩno na ngeithie andũ a gwitũ Naikuru arĩa mendoragĩra rĩmwe nĩ mandũmagĩra ndũmĩrĩri kũnjĩra nĩ maratuona tene ndarĩ itherũ rĩingĩ no rĩu kuma ndona ona andũ anĩa rĩu nĩ maratwĩrorera ngĩthiĩ nyihanyihĩtie na ngeithia andũ a Gĩthũngũri nĩ kũrĩ andũ a Nduthi andũ a Njuakari matwĩroragĩra na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahĩtũka ũguo ngĩthiĩ kũrĩa ngũranĩte nĩ manjĩraga mũguo nĩ tũkuonaga koguo makinyĩrwo nĩ ngeithi na andũ a gwitũ Rwaka ona nĩ manjĩraga nĩ matwĩroragĩra Rwaka Thengio mũno makĩria tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nginya gwitũ Mũrang'a tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Day reke tũthiĩ ka mbere na tũkwambĩrĩria na ici cia Jubilee ketome tũciu ici atĩ who are Jubilee leaders rĩu rĩ kũrerwo atĩ gũtirĩ kwĩna confusion nene mũno makĩria na ndeto ĩno rĩ ndamĩoka katathi-inĩ kana bacigana katathi kana namba igĩrĩ katathi kana namba igĩrĩ wathiĩ nĩ ũgũkora nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Jubilee Party gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũikio mũtukano-inĩ kana gũtukanĩrwo-inĩ kũnene mũno makĩria thutha wa wabici cia mwandĩkithia wa ciama kana nĩwe Registrar of Political Parties gũkorwo akiuga atĩ nĩ ahĩtũkĩtie kũhagũrwo gwa Kĩoni General Secretary na Vice Chair David Mũrathe nĩ kanini mena Sabina na rĩu rĩ nayo Political Parties Dispute Tribunal nĩ yakorirwo ĩkĩheana nayo mawoni mayo na ĩroiga atĩrĩrĩ andũ acio marutĩtwo wabici gũtarĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire rĩu rĩ atĩ nĩ atĩa rĩu hau hena ngucanio na ũngĩona kĩndũ gĩkĩgucanĩrio rĩ kĩna bata tondũ andũ matingĩgucanĩria ũguo tũrerirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta andũ matingĩgucanĩria kĩimba hatarĩ na kĩndũ makinyĩrĩte koguo hena thĩna na andũ acio marĩ rĩrĩ thirikari wa mbere nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheana njĩra theru nĩgetha tũgĩe na ũtheri kĩama nĩ kĩao rĩu aya maiga ũũ na aya maige ũũ
ithuĩ twĩ mũingĩ nĩ tũgũtukanĩrwo magĩrĩirwo nĩ kwaria lugha ĩmwe tondũ mũtaratara nĩ ũĩkaine okorwo aya matiahũthĩrire watho registrar athiĩ auge atĩrĩrĩ nĩratũmĩirwo marũa maya no thutha wa tribunal kwaria rĩ nĩ tuonire he mahĩtia mekĩkire kĩama gĩcokerio ene no thĩna ũrĩa ũrokĩra nĩ rĩrĩ ti atĩ nĩ kĩama mũno marenda nĩ numbers ta rĩu ũngĩrora hena rũgano twĩna rũu rwa kuga nĩ marenda kũhĩtũkia mawatho maya ma igoti na thirikari nĩ ĩrenda kũhĩtũkia igoti rĩu na ndĩngĩhota kũhĩtũkia ĩtarĩ na andũ a Jubilee tondũ nĩ ĩrabatara majority nĩkĩo andũ aya mararũĩrwo matirarũĩrwo nĩ kwagĩra mararũĩrwo tondũ mena kura tondũ ũrĩa marĩ abata oya ndwe wabera nĩ abata tiga kwĩricũkwo mararũĩrwo tondũ mena kura na rĩu kura ĩyo nĩ ĩrabatarania mbunge ira nĩ maretĩtwo mathi makarĩrĩria ũhoro ũcio ũrĩa megũikia kura na nĩ ũronire Sabina nĩ maragĩthire tũcoke thutha ikinya rĩmwe registrar wa ciama rĩ na ĩno ĩretwo na tribunal ĩno rĩ ya ciama rĩ nĩ wĩna hinya kũrĩ ũrĩa ũngĩ erĩ nĩ mena hinya wĩiganaine ũndũ ũrĩa ũrekĩkire nĩ atĩrĩrĩ na registrar nĩ araririe ũhoro ũcio hwaĩ arehirwo marũa mũthenya wa Friday makuga atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩ na kĩama nĩ tũraikarire thĩ na nĩ tũreheririe andũ aya na akĩmatũmĩra email mũthenya ũcio mũthenya wa ira rĩ arareherwo marũa mangĩ marũa maya maumĩte gwa tribunal na tribunal nĩgire andũ arĩa matiarĩ na quorum koguo maũndũ mau mathire gwĩka rĩ matirĩ na ũndũ mekire rĩu marũa marokire ira no mau mangĩ mathiĩte Friday koguo rĩu mena wiki ĩno nginya Friday matũhe ũhoro wa mũtheru onake nĩ araugire ũhoro ũcio nĩ ũcokio riko andũ marĩrĩrie maiguithanie no ndirona makĩiguithania ona hanini na ngĩoka nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wĩho wĩtagwo Julius Malema akoragwo wa ANC kĩama kĩrĩa kĩnene biũ thĩinĩ wa South Africa ũrĩa wa ũthia bara na ndahũra ndaikagia mahiga mbaithe nĩ andũ ega mũno andũ a Kenya magĩrĩirwo gũthiĩ kũu gũthoma ũhoro wa maandamano Julius Malema arĩ wa ANC na maremano rĩ no kuma imire agĩthiĩ agĩthondeka kĩama gĩake rĩu matũraga mbunge magĩanaga na ANC ũngĩigua nĩ waremwo nĩ kĩama gĩaku rĩ na noguo tũrerirwo rĩ tiga gũtinda ũgĩthikitha andũ me thĩinĩ twĩna wĩyathi wa gũthondeka ciama andũ nĩ mathondeke ciama no rĩu thĩna ũrĩa wĩ hau Kenya ũngiuma kĩama gĩaku nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩngĩ ũrũgame ũcagũrwo na kĩama kĩu gĩaku kĩerũ na tũtirĩ na kĩama gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthurano rĩu ona ũngiuma rĩ andũ aku megũtigwo matarĩ na representative koguo nao maraigua hinya kuma ũkiuma ũgĩthurwo no na gũtirĩ na ABC na nĩ ũrona andũ a Azimio ira nĩ mareheririe maraiga tũtikwenda mĩario ĩno na mĩario nĩyo ĩkũrehe ya ABC kwenda itharũ ihunyũku rĩu no mwene kĩama rĩu nĩ kĩaũ nĩ tũkwĩrwo nĩ igoti rĩu no mathire igoti-inĩ kana meke grassroots igoti rĩa macoketie mathi maiguani nĩ hinya makĩiguithania tondũ aya amwe me Azimio na angĩ me Kenya Kwanza nĩ mahũkanire ũguo nĩ ũguo ũhoro wa ma na wathũgĩte atĩrĩrĩ wahũka rĩ thiĩ ũthondeke kĩama gĩaku ũcoke kwĩ mũingĩ ũthurwo rĩngĩ no rĩu matingiuma twĩna mũndũ naikirio nja Malindi MP nĩ aiyire kura nĩ ahũrithirie andũ a opponent yake rĩu andũ acio matirĩ na MP nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩa gĩthurano gĩgathondekwo na hena mũmbunge ũngĩ wĩrĩga kũhurũka eni kũu rĩu mbeca ciao rĩu hena thĩna andũ aya nĩ marie matũhe IEBC ona makĩrigagwo nĩ maũndũ maya mangĩ rĩ kwambe kũgĩa na kĩama gĩa gĩthurano nĩgetha tũngĩbatara gĩthurano kana by election ũgakorwo kamĩtĩ ĩho no thaa ici tũrathiĩ ũguo no tũkwaria tu tũraria rĩu rĩ na nĩtũgũka nginya rũgano-inĩ rũu rĩ rĩu angĩkorwo ũrĩa Sabina maragĩthiĩte NDC ĩtagwo PG ya Kenya Kwanza rĩ matikĩria Kenya Kwanza kana tiguo ndakiuga nĩ mahũkanirwo either meke ta Malema kana makĩyaria makiuge ũrĩa marenda nĩ mekũhota kwahũkai nĩ mathire ningĩ watho ũrĩa wahĩtũkirio wa political parties ũrĩa registrar arũgamagĩrĩra rĩ ugĩte atĩrĩrĩ mũngĩenda kuma coalition rĩ no mume thutha wa mĩeri 6
mĩeri 6 rĩu twĩ mweri 8 kuma gĩthurano gĩathira nĩ marũmĩrĩre mũtaratara okorwo nĩ marenda kuma Azimio mandĩkĩre registrar manjĩrĩrie rũgendo rũu rwa kwĩyeheria kuma Azimio no ti kuga atĩrĩ kĩama kĩrĩ mwena ũyũ na ithuĩ twĩ mwena ũyũ koguo tondũ matiambĩrĩirie that process ona ũũ mwandĩkithia wa ciama ũrĩ nake asa no hena internal processes ciathire na mbere mũcemanio ũrĩa wekirwo nĩ akanini kega tũtingiuga mũcemanio ũcio ndwekirwo tondũ nĩ wekirwo na magĩtwara maratathi mao kwa registrar ũrĩa kwagĩrĩire arĩa maikirio nja mũratheri magĩthiĩ igoti-inĩ rĩu tribunal maraheo marũa koguo ngucanio ndĩrĩ ĩrathira ona ũmũthĩ no gũka ũndũ ũngĩ mwerũ ũmũthĩ tũkuona maũndũ mangĩ ĩni reke twetere mo ũmũthĩ tukamaria rũciũ ĩni no tũrĩ hau karatathi kũgũra namba igĩrĩ rĩ tũthiĩ harĩa mũhuro ngwĩraga ndũrĩ mũndũ mwega harĩa mũhuro rĩ ĩra mũndũ wagĩa mũnyaka nĩ tondũ President William Ruto rĩu nĩ arakorirwo akĩamũra Mary Wanyonyi gũkorwo agĩgĩtongoria Commission for Revenue Allocation na Wanyonyi Mary Wanyonyi nĩ mũtumia wa former Independent Electoral and Boundaries Commission Wafula Chebukati rĩu mũtumia wa Chebukati nĩ arakorirwo agĩkĩnengererio gaturwa nĩ President Daisha akoretwo agĩserve take Senior Deputy Accountant Ministry of Lands and Public Works rĩu no rĩrũgamagĩrĩra ciringi rĩu no rĩrũgamagĩrĩra mbia arĩa aratuo chairman wa Commission for Revenue Allocation ĩyo nĩ yugaga ciringi ĩno ĩgũthiĩ haha ĩno ĩgũthiĩ haha rĩu gũtirĩ mbeca ciama cia mũingĩ kana institutions cia thirikari cirĩonaga mũtumia wa Chebukati atoigĩte mũtumia wa Chebukati nĩ worugaga Ole Chebukati nĩ woratwĩra ikaga maũndũ mamwe kũrĩ ngatũ makora mũnyakari ngwĩraga we nĩwe wĩna mahĩtia nĩ gũciarwo Mũrang'a kana na rĩu rĩ kwĩra atĩrĩrĩ mũndũ angĩka wega rĩ nĩ acokagĩrio guoko ona gwitũ ũngĩũka Kiambu ũhe mũndũ mbũri rĩ nĩ akũheaga guoko koguo o ũrĩa agĩkugaga weka wega nĩwe weĩka warĩ mũhoreri no akĩona rĩu mũtumia wa Chebukati rĩu nĩ Commission for Revenue Allocation rĩu nĩ ugaga mbeca cia mũingĩ cikũhũthĩrwo rĩu mwarĩkia gũthondeka budget okorwo nĩ mbia cia county marĩheagwo mbeca ici gaturwa ka bata mũno nĩ mararengwo 35% okorwo acio nĩ mekinyĩirio na ituro icio itirĩrona andũ icio cia IBC itirĩrona asa gũtithuranĩtwo tondũ kĩama gĩa gũthurana kĩho ona nĩ macemanagia hau airport he mũkawa maikaraga hau magĩka magĩthiĩ through list ya andũ arĩa ma-applyĩte kwa applyĩte andũ 600 arĩa matigĩcokere kĩrĩa application kĩrĩa andũ moria mawĩra rĩngĩ nĩ mekũmera tondũ rĩu rĩ kĩama gĩkĩ kĩa bipartisan no mũhaka gĩũke na formula njerũ ya kuga no kũrũgama gĩtĩ kĩa IBC ngũkĩenda ngĩra thirikari-inĩ nĩ ũtũma gũcokeria ngatho 2028 nĩwe tũkaragĩrĩria aya thengio karatathi ka namba 2 kena ndeto nyingĩ ciĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee na ciĩgiĩ ndeto ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Mary Wanyonyi nĩ ũgũmĩthoma hau ndĩrenda kũmũkũririkania kũririkania ũhoro wĩgiĩ mbeca tondũ na 300,000 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkĩinĩkĩrĩria nonsense mwarĩ wa ng'ethe nĩ egũka nĩgetha kũnengereria kũhĩtũkĩra 570 3131 akautire mwarĩ kiugo jaza wĩkĩre 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 paybill nĩ 570 3131 akautire mwarĩ kiugo jaza ciringi 99 tu nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ngwĩraga ũtamĩrithĩtie tiga kũhanda uguo nĩ kuga we ũkũgeria menyaka waku wa gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 300,000 tũthiĩte oro ũguo tũthiĩte nĩ twambe tũmũrĩke haha President William Ruto gũkorwo akĩra ambunge metĩkĩre na managĩtĩo hatarĩ nganja na hatarĩ itherũ gũkorwo makĩhĩtũkia kĩndũ kĩretwo biro ya magoti aroiga atĩrĩrĩ ona ikiri na maundu mega muno makiria na new mutigũthi moko matheri kwanza hena tũmaundu ngwamba kũmwĩrĩra mũtano ima
nä tondå kwaca kwanyu guothe nä tå gwä kä ra wifi ä nä tå kå mwä kä rä ra na nä tå kå heria VAT on gas na tå rä o hau rä nä tå kå må he mä tå ngi ya gas ya raithi mä tå ngi ya gas ya 500 guo na o kwanyu no gå gwakwo o constituency nä ä korwo ä na nyå mba hä tå kia ibiru ä no rĩu rĩ noĩ mũthũrĩgaga mkono mtupu hau Lambwi ndũngĩthivĩre andũ a mbunge thiĩ mũikie kura ũguo kwĩraga nĩkĩo kũragĩa na ngucanio nĩ ũndũ wa andũ acio a Jubilee tondũ thirikari nĩ ĩrenda watho ũyũ wa kuga magoti marĩhwo ũhĩtũkio mbunge na nĩgetha watho ũcio ũhĩtũkio hatarĩ na ngucanio ndaya rĩ no mũhaka makorwo na andũ a Jubilee mwena wao nĩwanyita nĩkĩo matindaga makĩmarĩria kahora kahora ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ MP ndangĩthiĩ gũikia kura agũteithie aikagia kura eteithie na ateithie andũ ake family yake kũrĩa representative constituency rĩu president akiuga nĩ ndĩrenda mũhĩtũkie watho ũyũ rĩ no mũhaka mere atĩrĩrĩ mwahĩtũkia rĩ na inyuĩ rĩ nyama yanyu nĩ ĩno mwanyita o ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ mwathiĩ kũhĩta mũimwana rĩ mũndũ ũrĩa ngui yake yanyita thia rĩ akarĩa nyama ĩrĩa nene aya angĩ makagaya nĩguo marerwo makerwo ndũnyũ cianyu nĩ tũkũmwĩkĩra wifi ndũnyũ ciothe nĩgetha atumia mahũragĩrwo thimũ nĩ ciana ciao ciĩ mũrimo cia WhatsApp mahũrage video call nĩwanyita mwacoka mũkerwo atĩrĩrĩ nyũmba ici ciratuĩka nĩ igwakwo rĩ o constituency nĩ gwakĩrwo nyũmba magana maya na rĩu nyũmba ciakwa constituency ũmenye MP nĩwe ũkaiga ng'ania na ng'ania nĩo maroya nyũmba ici ndaigua ikũheo the vulnerable no ndũĩ rĩu MP nĩwe ũkũdecide no vulnerable no nĩ gĩthukio we maina nĩ wĩkĩraga thuti ndũna thĩna mũgĩandagwo na kĩ mĩcara thĩna akoragwo arĩ kĩ angĩkorwo ndũkoragwo ũkĩhota kũhũthĩra ciringi 200 mũthenya angĩkorwo ũngĩhũthĩra mahũthĩro maku mothe matikinyaga ciringi 200 wĩ mũthĩni angĩkorwo mahũthĩro maku mothe ma o mũthenya mbeca nĩcio cia kũigana kana nĩ mahũthĩro maku manini ũngĩkorwo na mahũthĩro magakĩra mbia rĩ na rĩngĩ wathũkũma igana rĩa 50 ũmũthĩ na rũciũ ũgathũkũma 150 wĩ mũthĩni akorwo wĩikaraga gĩcagi akorwo nĩ ndũthũkũmaga ciringi 3000 wĩ gĩcagi wĩ mũthĩni wanyita 3000 mweri akorwo ndũthũkũmaga ciringi akorwo ndũthũkũmaga ciringi 3000 mweri wĩ taũni wĩ mũthĩni wanyita na akorwo nĩ ũthũkũmaga 3000 na wĩna ciana 4 wĩ mũthĩni nyũmba ici nĩ igĩakwo nyingĩ no rĩu njeraga andũ atĩrĩrĩ ũgĩtara ndũgatare tu o ciringi ũkaiga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ akamire korwo iria rĩu nĩ akũgũraga rĩ rĩngĩ ũkire mbeca cigana mũndũ nĩ athire mũgũnda atua nyeni korwo nĩ kũgũra ekũgũraga nyeni icio angĩhũthĩria mbeca cigana watara mahũthĩro mau mothe rĩ okorwo nĩ marahĩtũka ciringi 200 rĩ mũndũ ũcio ti mũthĩni ona okorwo ndarĩ na kaci ona magũkĩhĩtũka 200 mekũhĩtũka merĩ ta rĩu nĩthiĩ wone no nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũgĩkorwo wĩna mbeca icio na wĩna ciana 4 rĩ wĩ mũthĩni we wĩthukie no nĩ ndikwenda thĩna karatathi ka namba 4 nĩ tũthiĩ hau ndoya mũndũ ũgaka bathĩ nenda iria ndikwenda karatathi ka namba 4 nĩ tũya nĩ tabũkĩtio na njĩra ndaya na tũgakĩrĩrwo mĩtũngi ya gas ya 500 hau ũguo ha mĩtũngi ũhoro ũcio nĩũrarehe thĩna mũno tondũ andũ matiĩrĩirwo mĩtũngi merĩirwo gas o hĩndĩ gwakĩhĩrĩria gũkĩa rĩ kũrerwo ti gas twamwĩrire no rĩu twerwo atĩrĩrĩ no kau nĩ kaũndũ kega atĩ nĩmekweheria VAT ya gas tondũ thaa ici gas ĩna goro koguo mangĩeheria VAT ĩyo ya gas rĩ nĩmekwamba gũteithia andũ aingĩ na maũndũ merĩ andũ matige kũhũthĩra maguta ma tawa tondũ maguta ma tawa thaa ici mena goro mũno na kuma Julai nĩmekũgĩa na goro makĩria nĩ ũndũ wa VAT o ĩyo mangĩeheria VAT ya gas nĩmegũteithia mĩciĩ mĩingĩ kwa ĩrĩa ĩ taũni-inĩ number 2 mĩciĩ ĩrĩa ĩ gĩcagi-inĩ andũ magũra mĩtũngi ya raithi na magĩe na gas ĩtarĩ na VAT nĩmegũtiga gũtema mĩtitũ ona nĩ mũtu watuĩka zero rated na mũtu nĩ ũgũtuĩka zero rated hena tondũ twega ho ũngĩthikĩrĩria wega rĩ no rĩu thĩna nĩ atĩ okorwo we wĩ wĩra nĩ ũrĩrengagwo 2,500 icio cia gwaka nyũmba
na nĩ kuongerera NHIF nĩ ũrĩrĩhaga mbeca nyingaingĩ na nĩ ũrĩrĩhaga mbeca nyingaingĩ cia ũkũrũ cia NSSF no icio nĩ ũgacokerio hĩndĩ ĩrĩa ũkagera kamũtirima hĩndĩ ĩrĩa ũkanjia gũkunga nĩ ũgacokerio ndathiĩ gwetha kanjamu gakwa. Opposition leader Raila Odinga nĩ ahĩtĩte na akoiga na akera nginya andũ a mwena wake nyamũ ĩno yoka mũkamĩgũithio rũcinĩ exactly nĩ twaregana nayo na tũtikũmĩtĩkĩra nĩ tondũ yaroiga atĩ ona kũrĩ na tũmawega twĩkĩrĩtwo hau ĩhana BBI rĩkĩ ndakwĩra rĩkĩ andũ aya maretĩtwo na maretwo State House matinetwo mbunge marerwo na marerwo mũtikuma ũguo o mũndũ constituency nĩ kũgĩa kĩndũ ona andũ acio Raila no hinya makĩrega tũndũ tũmwe ta tũtũ tondũ rĩu we kũngĩtuĩka nĩ gũgwakwo 200 nyũmba kwanyu rĩ na we no kuga no ũkũheo rĩ nĩ ũkwanjia kuga na haitekwendaga rĩ na nĩ ũkena rĩu na Jubilee nĩ marakĩrũga mwena ũyũ rĩ ona mũngĩikia kura mũinyu othe rĩ no mũkũhotwo inso tira ati kwĩharĩria wĩharĩrie expert rĩ na maroiga ndĩrĩtirio rita rĩega rĩa kwambatĩria magoti mũno makĩria atĩ kũrĩ andũ arĩa marahana tũbeca tũingĩ tondũ andũ acio rĩ na nĩ tũreretwo ũhoro ũcio rĩ andũ arĩa metaũni ta ithuĩ nawe rĩ nĩ tũsupportaga andũ arĩa me gĩcagi gwatuĩka mamu wanyu nĩ arabatara gũthiĩ handũ nĩwe tigiti gwatuĩka kwĩna na mahoya kwanyu nĩwe no nginya ũrute no anyita andũ arĩa me wĩra Nairobi na mataũni marĩa mangĩ rĩ nĩ manyitagĩrĩra economy ya icagi-inĩ koguo ũngĩmarenga igoti rĩ ona he ciana nyingĩ mũno cikũremwo nĩ gũthiĩ cukuru tondũ andũ acio nĩ mathomithagia nginya ciana itarĩ ciao no wega kũrora hau ndeto ĩyo karatathi ka namba 4 nĩ ĩtambũrũkĩtio mũno atĩrĩrĩ hena PS ĩratigire wĩra karatathi ka namba 5 rĩ aretwo Esther Mobi Ngero nĩwe wa mbere gũkorwo akĩresign na kũratuĩka gũtirakĩmenyeka wega no nĩ kũroneka nĩ kũretwo kwĩna tũmaũndũ kũu ararĩ kwa Mudavadi arabarerwo ni harara igĩtwo mbere-inĩ rĩ nĩ hararĩ na ciringi hararĩ hega harĩa araigĩtwo rĩu harĩa aratwarirwo kwa andũ a prison rĩu aranjia kuga atĩ rĩu niĩ na andũ aya njera rĩ nĩ tũkũhotana haragĩa ngucanio rĩu mararemwo nĩ kwĩiguithania na ngwĩciria to kwĩyeheria tu areyeheririe no ũkorwo nĩ arerirwo okorwo ndũrahota wĩra rĩ tũtige kũgiana no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩwe mũndũ wa mbere thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto ũrĩa wĩna gĩturwa kĩnene nĩwe wa mbere kwĩyeheria thirikari-inĩ na nĩ wona rĩu ona matininĩte mĩeri 8 kũngĩtuĩka atĩ ona mataninĩte mwaka andũ nĩ manjia kwĩyeheria thirikari-inĩ rĩ nĩ ekũgĩa na ũgwati tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrendaga kwĩyeheria na ndarĩ na ũrũme rĩ nĩ ekuga githengero ndaraumire na gũtirĩ ũndũ arekire ona no nginya mĩeri 3 kongero nĩ athiĩ no gwagĩtuĩka gũkorwo arakĩrirwo out nĩ nja ndeto ĩyo no rĩu harĩa hararĩ handũ hegega gũkĩra harĩa araikirio ararĩ kabere nake rĩu handũ hanjĩkarĩ haha na andũ a njera rĩ reke niĩ thiĩ ngone mbere ũrĩa kũhana after being transferred from the office of the Prime Cabinet Secretary kũrĩa ararĩ in charge of State Department for Performance Management and Delivery Services no nĩtakũrũgamĩrĩra thirikari na aruti a wĩra ayo kĩu nĩ gĩturwa kĩnene mũno thĩinĩ wa thirikari-inĩ tondũ rĩu ici maũndũ maya ma performance management mahutagia mũruti wothe wa wĩra wa thirikari nacio nĩ andũ 890 ũrutĩtwo hau gũkerwo rĩu wethi ũkadirwo na prison warders rĩ makwĩraga tũtirĩ na nyũmba tũtirĩ na tũikara nyũmba andũ erĩ tũkaganio nĩ curtain rĩu nĩ agĩthiĩ no maũkĩarĩ kongi no ti dalili njega harĩ thirikari na nĩ haroneka hena ciũria na rĩu ngona PS ahutio ũguo rĩ no thikũ 2-3 ũguo igona CS nĩ ahutio na CS nĩ gũgũcenjia maũndũ rĩ Amadi nake rĩ eteteire mũno karatathi ka namba 7 registrar wa magoti Ann Amadi aroiga ta makanie niĩ tinio na kambuni ĩyo mũroiga rĩ nĩ mwana wakwa wa mĩoereire kuma ndathurwo
Kuratuika nĩ mararĩ na gold marendirie rĩera milioni igana rĩmwe yarĩ deposit ikai mbeca ikoci nyingi kai kuri me mbeca atia igai rĩu rĩ registrar aroiga atĩrĩrĩ niĩ ndeto ici nĩ una ta makadi ciũĩ kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Brian Ochieng niwe ũĩ ũhoro wa kambuni ĩno tondũ rĩu niĩ rĩ ona ndagĩtiganĩte nayo niĩ ta makahingũra ya akaunti citũ cokerio mbia no ntakuga atĩrĩ no ithuĩ tũkoreire gĩcagi ũngĩathire ũkore ng'ombe na njaũ nĩ yarĩa mũgũnda rĩ ukona ng'ombe kĩrora njaũ ũguo kwĩrage atĩrĩrĩ nĩ njaũ yarĩa rĩu rĩ ũguo nĩ kuga mũtumia ũyũ na mwana wake rĩ matiĩkĩte wega ũndũ wa mbere na ũmenye mũtumia ũyũ nĩ ahetwo gĩturwa kĩnene mũno mũno harĩ thĩinĩ wa judiciary nĩwe namba 3 thutha wa Chief Justice na Deputy Chief Justice mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ gĩturwa kĩnene nĩ registrar rĩu ũhetwo gĩturwa kĩnene ũguo thirikari-inĩ rĩ no agĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku ona andũ a nyũmba yaku nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ehokeku no okorwo ti ehokeku rĩ ũkamaikia ritho ũndũ matekũrehe gĩconoko thĩinĩ wa bamĩrĩ kana thĩinĩ wa wĩra waku tondũ ona kũngĩtuĩka tarĩu mũtumia ũyũ bengi ciake nĩ hinge jaji ũyũ ona nĩ mwana wakwa wĩtagwo Majanja rĩ David Majanja arauga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota gũcirithia mũtumia ũyũ tondũ tũikara nake kĩama-inĩ kĩa JSC nĩ ithuĩ twandĩkanaga tũkĩbutanaga rĩu ndauga nĩ akĩte mahĩtia rĩ tũcoke tũcemanie kũrĩa kwa JSC rĩ ona ndingĩhota kũmũrora ritho ona njĩra njũkĩra gacai ndingĩhota gũkanyua nĩinaga moko akaiga kabandi yeheretie ciainĩ ũrĩkũ rĩu ũrakarĩtũhĩria andũ othe mararuta nao wĩra ũtũũro na nĩ ũndũ ũngĩahotire kwĩthema na ũngĩahotire kwĩyeheria na nĩ ũhetwo gĩturwa kĩnene mũno thĩinĩ wa thirikari no menya iturwa icio nĩ ituturaga ithuĩ tũrĩ arũme tondũ iturwa 4 cia igũrũ cia judiciary ciothe nĩ atumia na kaitari mbeca iturwa ici cia mbia itikĩona na maũndũ ta maya ndaiganĩra ngwĩraga kũhũta ngoro nĩ kũũru gũkĩra kũhũta nda kũhũta ngoro nĩ kũũru gũkĩra kũhũta nda tondũ andũ aingĩ na me thirikari nĩ marĩ mũrimũ ũcio wona mũndũ ũyũ nĩ aka nyũmba ya ngoroba 5 ũkaiga angĩkorwo nĩ mũnini wakwa nĩ na ngoroba 5 rĩ ngwaka ici ingĩambatia cigana na kĩu nĩkĩo kĩninaga bũrũri ũyũ witũ tondũ andũ marenda gũcindana he mũndũ wa kanjũ akoragwo na mũcara wanga wa ngiri 80 na arakorirwo ena nuthu billion na nĩ mũndũ tu wa wabici ũguo wakũhatara kũruta bairo haha gũtwara bairo harĩa no nĩgetha kũrutĩra bairo harĩa gũtwara harĩa rĩ no mũhaka ũmuone amehithũria harĩa njua nĩ ciĩhithaga bairo bairo Kenya nĩ irĩ magũrũ koraga ndĩroneka ũrakora mũndũ ũcio rĩ na nĩ mũruti wa wĩra wa kũruta bairo haha gũtwara harĩa rĩ ena nuthu billion milioni 500 nĩkĩo na kũruta wĩra nakĩo rĩmwe gũtiteithagia noga work smart na kĩu nĩkĩo kĩninaga bũrũri ũyũ witũ korwo andũ nĩ marutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire bũrũri ũyũ witũ ũngĩrĩ kũnene mũno reke twambe tũtigane na ici cia kũria na family planning na mamere ngathĩti ĩyo nĩ ĩkoragwo thimũ-inĩ ciao mũndũ amĩone harĩa no download na kũ download nĩ free na gũthoma nĩ free na tondũ wĩkĩraga cumbĩ ũguo rĩ wahutia page 5 ĩna page 32 hatirĩ page ĩtarĩ na cama maũndũ nĩ mega ti maringithie koguo maũndũ nĩ maingĩ mũndũ no ona nĩ harĩa ndĩrenda tũhutie rĩrĩ rĩkĩo ndamera ũguo rĩu no ngĩthikana namba 8 ũgĩkora Gatũndũ ũrĩa kwĩna thĩna kũrĩa Gatũndũ south nĩ south kana nĩ north kũrĩa andũ moragĩtwo andũ nĩ kũmakuĩte mũno kwĩna imaramari cirathiĩ cikĩũragaga andũ Gatũndũ north nĩ ũkuona ndeto ĩyo hau ti kwega Gatũndũ north nĩ kwao nĩ gwa kũrũria nĩ kũrũria kũrũria nĩ arabatara kũrũrangia kũndũ kwagĩrĩra nĩ athakĩta Alice nĩ atwara borithi Alice Ng'ang'a wa Thika o handũ hena mũingĩ nĩ aratwara borithi nĩgetha kũgĩe na thayũ makinya nĩ macio tũthi thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation Daily Nation nĩ twakĩaria ici cia who owns Jubilee gona two faces ĩmwe nĩ ya president ũrĩa wĩkuo na ĩngĩ nĩ ya president ũrĩa ũrarĩ kuo koguo rĩ hau nĩho ũiguaga atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩere oho no koiguo mũndũ akoretire ndagĩkwĩra ũguo nĩ ũgũkĩonga ũgakĩmenya ndeto rĩ wa gũkorwo ndeto ithogomanĩire kũ no wathi harĩa rũgongo rĩ
tondu tukutetie ndeto yo wathi haria rugongo ni kuna bipartisan talks in limbo Raila ri aragire ni tutikwenda miari no ni aberugame ni tondu horo igire rwa ciama urari umwe wa mendekithia maria marombite miari no ni na riu andu a Kenya Kwanza ni maraga kwaririo horo ucio maraugire atiriri ithu agenda itu no imwe tu tuthondeke IBC maundu maya mangĩ mothe mũraiga rĩ tũtikwarĩrĩria marakĩgucania rĩu mũthenya wa ira mararĩ manu rĩu marakiuga atĩrĩrĩ twamba kwĩyeheria thikũ mũgwanja mwambe mũthiĩ mwĩcokie ngoro ndundu mwaigua nĩ mũgũthiĩ na mbere rĩ mũcoke metha-inĩ mwaigua mũtikũhota rĩ tũcoke bara maũndũ nĩ meri mathuri ũrĩa mũhũthũ rĩu rĩ tutigahiũke tuthi harĩa thĩ hekuria nĩ tũgũgĩtha tukwarĩcia family planning kuria thikũ na maũndũ maingĩ all small businesses must join trade lobby or fold once kuria na tunarwo biashara ciothe nini no nginya ikorwo ikĩrĩha a minimum of 5,000 nigetha cingire nĩ kĩama gĩa etagwo chamber chamber ana chamber thaa ici ĩna gĩthurano hena mũthuri ũretwo Ngatia nĩ arenda kũrwo defend gĩtĩ gĩake nĩ mathure Ngatia ũcio ngĩtagwo atĩa ndiraririkana rĩtwa rĩake no nĩ erĩ maragucanĩria gĩtĩ kĩu mathure Ngatia rĩu rĩ Ngatia ti ũrarũgamaga Nairobi kwa nĩkĩo ndĩrakwĩra ciaca ti njega kuria ndagĩrĩirwo nĩ kũthing'ĩrĩria andũ maingĩre kĩama mandatory membership ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ rĩ nĩwe nĩ ta kwarĩria mũirĩtu ndũkĩmwĩra no mũhaka ũke kiumbu wagĩrĩirwo kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire kawĩra kuma mweri wetano nĩ gũkwagĩra ũkawetwa rĩrĩ ukamũhe advantage ya kũingĩra kĩama-inĩ kĩu no anyita ta rĩu ithuĩ tũrathiĩ kwendia mabuku Eldoret kiumia gĩkĩ kĩroka kĩa mweri ĩmwe na niĩ ndĩ wa kĩama kĩu gĩtagwo Kenya Publishers Association na ti gũthing'ĩrĩrio ndathing'ĩrĩirio nĩ mũndũ na nĩ ndĩhaga subscription 15,000 o mwaka na ti gũthing'ĩrĩrio no nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ twathiĩ Eldoret rĩrĩ tũkwendia mabuku na mbeca citũ nĩ igũcoka nĩma rĩu ndũngĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ mwaka no kũingĩra mũhinge wĩra na andũ acio nĩ mandĩkanĩte by the way atĩ kwasa atĩ ũtuĩke mwandĩkwo okorwo ndũkũingĩra thiĩ ũkandĩkwo nĩ tũtige kũhũthĩra gĩthũri Obama aigire atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa mũnene wa president wa America nĩ kũiguithia andũ meke ũrĩa mareka no igua raigire nĩ kũiguithia andũ angĩkorwo president wa America no oige atĩ wĩra wake nĩ kũiguithia andũ rĩ we wĩ Moses Kuria rĩ ũrenda gũthingĩrĩria andũ nĩkĩ Ndugira andũ mauga atĩrĩrĩ ndũrenda kuga nginya Kĩnyũthi nĩ arĩ kũrĩha aca ici nĩ kambuni iria ciĩtagwo limited companies kwĩ biacara maita merĩ kwĩ biacara iria mũndũ athiaga gwaka njũ kaheo license ĩyo ĩtagwo business permit ĩyo ti kambuni ĩyo matigwĩtia ĩyo nĩ ya mũndũ kĩũmbe ta rĩu we no uge rĩu niĩ ndĩrendagia cai ĩyo ndũkũingĩra no akorwo kambuni yaku nĩ registered nĩ registrar of companies na record ciaku cikwa registrar nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra chamber no ndwagĩrĩirwo nĩ gũthing'ĩrĩrio ĩno nĩ ya limited liability companies no anyita maũndũ no macio no ti haha atumia nyeni na bundi wa nguo ti acio atumia ũgakora mũndũ wa kanjũ mũtumia ndũgakĩmoke ici nĩ kambuni iria ciĩna limited liability na nĩ registered kũrĩa kwa registrar of companies nĩ tũgũgĩcitambia makĩria no reke tũhiũke The Standard na ndagĩka ĩmwe nĩ end game of Uhuru party's brutal battle na tũgakĩona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩgakĩũria ĩgagĩtwĩra ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũkĩoya mwerekera mwerũ thutha wa NDC na ĩrĩa rĩngĩ andũ mareciragia maũndũ nĩ makĩgacĩra no rĩu gwakĩũria atĩ gũgũthiĩ atĩa nĩ mwena ũrĩkũ ũgũte na nĩ mwena ũrĩkũ ũkũhotana no nĩ ingĩũrio rĩ he handũ atongoria acio erĩ mahĩtanirie na nĩkĩo harĩ na ũrona ĩthiĩte nenehete ũguo na korwo nĩ ndĩrorio ingiuga maranĩrie maikare thĩ maranĩrie marĩ aya maranĩrie ma roiga atĩ ndũgũkĩonga ndũgũkĩonga maranĩrie tondũ wa rĩrĩ
ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ tũrenda thayũ ũndũ wa mbere nĩ tũrenda gũtherema tondũ rĩu ndũngĩaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ na wage kwaria ũhoro wa gũtherema na tũtingĩtherema athuri aya erĩ makĩrũaga nĩ maiguithanio wa mbere arabu nĩgetha ona ithuĩ enyewe rĩ tũhote gũikara thĩ na atongoria aitũ tũbange mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ wa future. Thank you, no wega nĩ tũrũa. Nĩ tũkũmĩtambia ikereka rĩrĩ rĩngĩ hanini. Na ndiagĩrĩirwo nĩ kuuga ũguo ndĩ journalist wa bũrũri wothe no nĩ wega kuuga ũguo tondũ ndĩna mweke ũcio. Sure. Thank you. Nĩ wega tũtikĩonana kiumia gĩũkĩte. Rĩu tũrĩkagia na ihenya. Ndathiĩ kũhanyũka rĩu. Wĩte maguta? Ndĩrĩkĩra wĩra thaa 4. Okay. Koguo andũ sawa. Ndũkĩrĩa thaa 10 tiga kũndora ũguo. Nĩ gũteng'era. Ngai nĩ mwega. Nĩ ngwambia. Mũthenya mwega, kiumia kĩega na andũ matigate mwĩhoko. Mũmĩrĩrie oro ũguo Ngai witũ arĩa muona no gũkwagĩra. Gũtumanaga mũno hĩndĩ ĩrĩa gũgũthiĩ gũthererũka. Tumana ng'ang'ambo ũguo na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa Don Sisi agĩũka nĩ 300 tũngĩkayũka rũrĩrĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ndũgathiĩ kũraya.